nekera kerore tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Can we celebrate in the mighty name of Jesus? I am a happy father. I am a happy bishop. A happy father. Amina. Gwenda moke magu hakuhiriria haha. Just come. Moke ogwo. No wega riu mundu marathi manyitanite. Ungiruthiriria kuma ndagika ino maundu ni macenjia. Undu wa Ngai ni ati ndukanarekia guoko kuriku. Ndukanarekia guoko. Ukaginya haringi. Amina. Amen. Gwenda riu nyingi ucoke ukinye ringi. Haria itari ndamuhaicia riu reke ndimuhaicie ringi. Ndimuhaicagia muri praise team. Na huria bica na maundu maria mangi. Umuthi ndamuhaicia muri a husband and a wife. Na gwenda riu twihugure. Hey. Gwenda twihugure mundu wa Ngai. Twihugure tucoka cokete oguo. Tucoka cokete oguo. Amina. Na riu na watho uria ahetwo ni bururi wa Kenya. Ngaheo ni kanitha wa priesthood utongoretio ni Archbishop Dagitari JJ Gitahi. Na ngaheo uhoti uyu ni kanitha wa Jesus Revelation Center uthijiri Reverend Jospat na Senior Reverend Samuel na alumiriri othe na kanitha wothe uria ukite guku. I want to present to you the newly wedded couple in this town. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Can you celebrate? Can you celebrate Jesus? Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. No cio tarakena. Gutire mundu utakenete. No tarakena. Oh, ne mwasi. Mwasi. Tarakena. Ni kuona mundu gwitwo Iani. Ni amotiga. Fio. And now I want to declare ndamenya kama kuna presentation ya muhiki niyo tugucoka njoke ndimahoere but riu ningwenda ku declare the family of Mr. and Mrs. Zairo wapi sagwe na vigeregere Mr. and Mrs. Zairo Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Hallelujah. Hey! Hallelujah. Hey! Yes. Mr. and Mrs. Nairo! Hey! Jesus. Rugamai tuandelea reke. Rugamai. Simama tu kwa miguu yako. I bring to you Mr. and Mrs. Nairo. Celebrate. Yes. Kiria kaya nyitinanetie. Gotire. Ogetigithukania. Gwenda riu mucoke muhuguke ringi muturie maru haha. We menya uhoro no nginya urore we ndukarekie guoko. Neti ni ukumenya kuria guthie. The Zairo family. Mwathani arogocwo. The Zairos. Ni hawa. Oh, sawa. Nginya gikoro esta niguo hakuna wengine. Kwa kweli ni hawa. Nune ndio hiki niwekeka.
Kama kamera ni ratheka. Igua. Ni hawa. Ni hawa tu. I just want to request atugateri macoke thutha wao. Yes. As I request Reverend Josephat to come here to the altar together turathime ciana ici together with senior Reverend wakuje tu hapa wao wataingia kwa madhabahu, wengine washungaji nataka tu wakaweze kuwa nyuma yao wakawainulia mikono. I just want you to kneel. Kigogona hiki kirike muroka ngona mwaturia maru nginya ria kurari kuru na ria kurari tohaga na ria kurari na mibango uhotani umeta haha ngwenda turia maru thejiri ange othe moete moko na iguru o hau na ne maya nio ne matuika ino ni raini ya katika ndoigwa mwanake ndararekia guoko aretera nginya ambe akinye the aturia ndu na akiaturia. This is wonderful. I want to bless them. Nataka tu kwanza Reverend Josephat awabariki kwa maneno ya maombi. Kutoka hapo Reverend Senior Samuel na akiatohoere ngetho ndishukuru. Francis, oh sawa, thank you Francis. Lekeni tumarathime. Ngai witu mwathani witu rucini rwa muthi Nego Ngai. ni twagucokeria ngatho ni undu wa family no wambiriria muthenya wa muthi. Nego Rabi. Ngai witu twahoya marathime. Nego Ngai. Twahoya wambaniririe hamwe nao. Yes Father. Twahoya mwathani umanyite guoko. Yes Lord. Thiini wa ritwa ria In the Jesu. name of Jesus. Umarathime na ciana nyingi. Nego Ngai. Umarathime na utonga muingi. Oh yes. Umarathime na thayu muingi. Nego Ngai. Umarathime na indo ciothe iria njega ciumana na kuri we. Oh yes. Thiini wa ritwa ria Jesu. Yes, In the God. name of Twa Jesus. declare family no ni ndathime kumia umuthi Oh yes. na guthie na mbere. Amina. Ni magagukurania me kindu kimwe Niguo Ngai. na ni makona ciana ciana. Oh yes. Thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru nikio twahoya. Amen. Amen. Muthenya wa muthi mwathani ndahoya maundu matatu. Nyumba ĩno ya Ian na Mary umahe ro marathima na utaukura umana na kwe ona makĩria no getha maundu macio matatu mamatũre mamenyere na mamatongoretie thĩinĩ wa maundu mothe Nego Ngai. kana nĩ biashara kana nĩ gũtungata thĩinĩ wa kanitha Amina. ũrotwarana nao Nego Ngai. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya. Amen. Amen. Sasa nataka nikawaombe na mimi nitawashika kwa mikono kwa hao mwenyitanete oguo. I just want to hold you. Kanisa yote ikiwa imesimama. Gitumi gya guko hiki gutangatha iguru rikaigwa. So I want you to stand up. Agikorwo gukite wina wendo muingi wa ngoro ya na ndaika ya kurugama nigetha twike undu uyu. Mwathani. Yes, Father. Na kihoto gya kigongona Okay. ngihuthira ritwa riaku Jesu. Mwathani nĩngwenda kũrathima the family of Thairos. Yes Lord. Tene marĩa arĩ mũirĩtu na mwanake Nego Ngai. no rĩu mũthĩ matuĩka kĩndũ kĩmwe. Oh yes. We wanjĩrire nĩ ngaciara kanitha, Nego Ngai. njĩra nĩ ngaciara mĩciĩ, Oh yes. njĩra nĩ ngatuĩka mũciari wa kũreraga ciana nyingĩ. Amina. Nĩ ũgegetie ngoro yakwa. Amina. Nĩnyonete Mwathani ũgĩtũma ndere Oh yes. na andũ magatuĩka. Amina. Wandeheire marĩ anake Ngai. ndioĩ Mwathani kĩrĩa magacoka matuĩke Oh yes. no marĩ mũbango-inĩ waku. Amina. Mana tungata kĩgongona gĩkĩ, Nego Ngai. mana gĩtungatĩra na thithino yao, Amina. mana gĩtungatĩra na time yao, Oh yes. mana gĩtungatĩra na commitment yao. Nego Ngai. Mwathani nĩ tondũ wa gũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, Oh yes. kwenda kũmarathima. Nego Ngai. Ndatangatha thĩinĩ wa kĩhiko kĩao Oh yes. kĩrotuĩka gĩa gũtũũra. Nego Ngai. Ũrorũmia kĩhiko gĩkĩ Amina. gĩtikanagie na thĩna. Ngai. Kĩhiko gĩkĩ kĩrotoria Oh yes. mathĩngĩthĩ mothe marĩa mainainagia ihiko. Amina. Aya ndatangatha ndĩ kĩgongona-inĩ Amina. na hinya wa kanjũ Oh na yes. hinya wa kĩgongona Ngai. na hinya wa rĩĩtwa rĩa Jesũ yes. matigatigana. Amina. Megũtũrania me hamwe, matonge me hamwe, yes. maciare me hamwe, manenehe me hamwe, yes. na Ngai ũgatũma Ngai. makona muoyo. Amina. Nĩngwenda gũkiria maroho Nego Ngai.
maria marugamaga hindi ria gugwikwo kihiko Oh yes. makohia ndoja Negwa Ngai. maroho maria maugaga ni tukuona Oh yes. twamahe meri Negwa Ngai. twamahe thiku Oh yes. twamahe miaka Negwa Rabi. ndakiria ndaimono cia muthemba ucio Oh yes. itikanarie yes. iguru ria family ino Amina. kiria gitumaga mwathani Rabi. iko ciage kurugama Ngai. ndakeingata kuraya nao Oh yes. mwathani Ngai wa kigongona Negwa Ngai. Jehova kigongona kia matu-ini Oh yes. wanjirire nduike muguthaithi Yes. na ndaguthaitha wanjirire ni uri iguaga Oh yes. I join them today Yes Lord. thiini wa kigongona giki Yes Father. kimaragiririe Niguo ithe witũ. kimarathimage Niguo Yes, Jehova. na kimarũagĩrĩre Niguo Rabi. na kimatongagie Niguo mũthamaki. na gĩkamonekanĩra Niguo Jehova. kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũciarĩirwo rĩ Niguo Redeemer. kwĩ mĩthingi ya magongona Niguo Jehova. mangĩ marũgamaga makarũgama thingo-inĩ Niguo ithe witũ. o ngiri-inĩ cia ihingo Niguo mũthamaki. maugaga mũirĩtu ndabatiĩ kũhika Niguo na Jehova. mwanake ndabataire kũhikania Niguo Oh Rabi. yes. but we break them all Oh yes, In the name Lord. of Jesus. twarũgama ũmũthĩ twoiga atĩrĩrĩ Ngai. maũndũ ma ndĩra Oh yes. ma mbarĩ Ngai. ingo cia kũrĩa tumĩte Oh yes. iria ciagĩrĩrĩirie aciari aitũ Oh yes. magakinyanĩra na magatuĩka Amina. ndaciĩharagania Oh yes. ithuĩ nĩ ithuĩ ciana cia ũthamaki Mũthamaki. ithuĩ nĩ ithuĩ twĩho Ngai Oh yes. tũkenagĩre na twĩrahagĩre Niguo Ngai. wega waku mwathani Niguo Ngai. mũthamaki. nĩ tondũ wa kĩhoto kĩu mwathani Niguo Yes Jehova. Father. ngwoya guoko gwakwa Niguo Rabi. ngĩmarathima Niguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Amina. Ngai mũriũ Amen. na Ngai roho mũtheru Amen. ngwaria ciugo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Negwa Ngai. Ngai mũriũ Amen. na Ngai roho mũtheru Oh yes. ndahitha kĩgongona kĩhiko kĩao kĩgongona-inĩ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Yes, Ngai Father. mũriũ Amen. na Ngai roho mũtheru Amina. and now what God has joined together no man can put asunder ũguo nĩguo twahoya. Amen. Can you celebrate God for that? Hallelujah. I want to raise them up. Ugo ndamũkĩria maũndũ-inĩ mothe Amen. mũthiĩ mũkone wega na ũtugi wa Ngai. Amen. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Celebrate God in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Ngwenda rĩu gwĩtĩkĩria athĩnjĩri maikare thĩ, wachungaji wakaweze kuketi, ndigwo na mũhiki na mũhikania na arũgamĩrĩri. Njoke rĩu kuma hau njĩtĩkĩrie mahaica haha igũrũ, because there is a special presentation. There is something that I want to make clear kuri andũ othe arĩa mekũnjigua no mage kũni understand why I'm happy. Nĩ tondũ kanitha ũyũ rĩrĩa wanjirie, my reverend, 3 years ago nĩho mũirĩtu ũyũ ajoinĩire kĩgongona gĩkĩ rita rĩa mbere. Been serving in this altar for 3 years thĩinĩ wa praise team, na angĩkorwo he thikũ akoretwo atarĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ itingĩkinya 3, na nĩ thikũ cia rũtha. Ngĩcoka ngĩũka ngĩtũngana na mũndũ gwĩtwo Ian, nake agĩũka agĩtuĩka mũcirika o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndiũĩ gĩtũmi kĩao Ngai akĩndehera, but warĩ mũbango wa Ngai nĩgetha makanyitanĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũndũ wa Ngai mwega ũtungataga gũkũ na agatungata nginya kũrĩa Pihairothu kwa Reverend elect Mary Lincoln. Wĩra ũcio waku nĩ mwega wa kũnyitĩrĩra ũtungata wa Ngai. And today otacigo iria ndanakwĩra ndĩta baba guo ũmũthĩ nĩ ciakinyanĩra. Nĩ nĩ tũrũgamĩte tukahoya na Ngai akaigua. Rĩu tondũ nĩ ndakũnyitithania na ndakũhe mũtumia wa kĩgongona mũtungatage nake, Ngai aromũthondekera njĩra, Ngai aromũtumĩra njĩra. Rĩu tondũ tinie ndĩna kanya gaka wenda kũnengera mũtumia waku mwendwa waku Kamero akire auge ĩra representation yake. That is what I want. When kwandĩkĩrwo nyandĩkĩirwo Julius, there is a presentation.